Ithenya-inĩ rĩa gũthaitĩra ikuũ iria ciumanaga na mogwati marĩa mang'etheire aikari a kaunti ya Samburu na makĩria arĩithia a mahiũ, rĩu rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune kaunti-inĩ ĩno nĩruoete ikinya rĩa gũthomithia arutwo a ikĩro itiganĩte ũrĩa mangĩthaitĩra mĩtino na mogwati. Kũringana na mũtabania wa mĩhang'o ya Mũtharaba Mũtune kaunti-inĩ ĩno Maurice Onyango, nĩgũkoretwo na wongerereku wa ikuũ iria ciumanaga na mogwati. Tuliweza kuhusisha shule na hata vyuo kuu na wale wananchi wa kawaida waweze kuja pamoja ili waweze kuonyesha umaarufu wao na kuonyesha watu jinsi wanaweza kufanya huduma ya kwanza kwa wale ambao wamepatikana na jeraha mbalimbali. Mwena-inĩ wa KMC wa Guthukio Mohamed Duba oigĩte ihinda nĩ ikinyu arutwo mathomithio njĩra itiganĩte cia gũthaitĩra mĩoyo kuona nĩo makoragwo makũrĩirwo maitho nĩ mogwati maingĩ. Tunataka kufunza watoto ya shule ajue kusaidia Samburu County. Ajue kusaidia Samburu County kwa sababu banda yetu ni vita kila wakati jilali. Kwa hivyo watoto mwaka wadogo akaanza kujua saizi atakuwa mzuri. Mathomo maya marekoragwo makiheanwo o mwaka handũ-inĩ ha Kameme TV. Igeto Wangui, Mware wa Gathogo.